Ngoragwo na kĩeha mũno ona mahinda mamwe ona ũtukũ nĩ ngomaga ngokĩra ngĩyũria Ngai mwana wakwa orire o ũguo e mũgima athire o ũguo na ndimenya kũrĩa akoragwo athire. Rĩu ngoragwo na thĩna mũingĩ ona angĩkorwo nĩ kũrĩa ngũrĩaga irio icio nĩ inemaga ndicokaga gũcirĩa rĩngĩ. Ngaikara ndĩna kĩeha rĩu ngona ta mũtino waingĩrire kana nĩkĩ. Ngoro yake ĩrainama makĩria wona atuona tũcerete gwake tũtarĩ na mwarĩ wake ũrĩa worire. Ngĩona ta rĩu ũguo njiguire nĩ mũroka, wũi njiguire ta muoka nake, nyonire ta mũkũndehera, wũi ndauga Ngai, wũi Mwathani, tokorwo hihi nĩ mamuonete nĩ marandehera. Nĩ rũgano rwa kĩeha na maithori rwa Alice kuma mwena wa Kĩbĩcĩkũ wa Ngigĩ kaunti-inĩ ya Kiambu agĩtũtarĩria kĩgirĩko gĩake thutha wa mwarĩ Mary Nyambura kumagara na ndacoke na mũciĩ mĩaka ĩrakinyĩria 20 mĩthiru. Kũmuona gwakwa rita rĩa mũico rĩ, kwarĩ mweri wa Januari mwaka ũcio wa 2001. Na mũirĩtu ũcio etagwo Mary Nyambura. Mary Nyambura orire na njĩra ya kũnjĩra atĩ nĩ ndutaga wĩra kabete, anga nĩ ndutaga kũ, rĩu mĩario ya airĩtu. Nĩ ndageririe kũmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda ũnyonie kũu ũrutaga wĩra. O akanjĩra ĩĩ mamu nĩ ngũka na nĩ ngagũtwara. Mary Nyambura orire ũguo, na Mary Nyambura orire ena mĩaka 19. Rĩu kumagia na hau ndigana gũcoka gũkamuona rĩngĩ kana kũmũigua. Rĩu ona Nyambura angĩcoka, onokorwo nĩ kwarĩ na thĩna hĩndĩ ĩyo atĩ thĩna ũrĩa ĩtigagĩra, rĩu thĩna thĩna gũtirĩ. Na niĩ Ngai nĩ akendathimire, nĩ biacara ndutaga. Mũtumia ũyũ aratũtarĩria atĩ mwarĩ arĩkia thukuru aumagarire gwetha gĩbarũa o ta ũrĩa arĩ mũtugo wa ciana nyingĩ ciagimara, no rĩu nĩ gĩbarũa atarĩ acoka na mũciĩ ona kana amenyekane wĩra ũrĩa arutaga na kũrĩa arutagĩra. Athomeire Farasline Primary School, arĩkia 8 nĩ ndagire mbeca cia kũmũtwara secondary. Rĩu thutha wa gũikaranga nake arĩkia 8, ena mĩaka 19 nĩguo augire atĩrĩrĩ, niĩ kwenda gwetha kĩbarũa nĩ tondũ nĩ ndarĩ na ciana ingĩ ciarĩ thutha wake, ciana igĩrĩ na nĩ ciathomaga o primary. Ciana icio igĩrĩ ũmwe etagwo Hannah Njeri ũrĩa warũmĩrĩire Nyambura, nake ũrĩa warũmĩrĩire Nyambura etagwo Catherine Wanjikũ. Rĩu kuma na hau rĩ, ndigana gũkamuona rĩngĩ. Niĩ na meciria makwa rĩ, ngeciria hihi nĩ ta ahikire, na tondũ Gĩkũyũ gĩtiendete ũndũ wa kũhithahitha, niĩ nyonaga hihi ta ahikirio nĩ mũkabira ĩngĩ hihi. Hihi mũndũ ũcio agĩtigĩra gũka kuga hihi ndagatunywo mũtumia kana hihi rĩu rĩu meciria ma mũciari rĩ, ngona hihi kaĩ ahikire, kaĩ hihi ũrĩa wamũhikirie etigĩrire gũka, kana hihi nĩ atĩa Nyambura akĩũrire ũguo. Nĩ mũrĩ mwaigua mweneni wa kuonekana gwake nĩguo hihi kũhũthia kuonekana gwake? Nĩ augire atĩrĩrĩ, mwanake ũcio wakwa kũrĩa Kĩnangũbũ aikaraga kwĩ mwanake mũratawe mamenyanete me Kĩnangũbũ. Rĩu mwanake ũcio nĩ amenyete Mary Nyambura. Rĩu mwanake wakwa akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ĩĩ kwĩ hĩndĩ ndacemanĩtie na mwanake mũrata wakwa ĩ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, kwĩ hĩndĩ onanĩte na Mary Nyambura Kawangware. Na Mary Nyambura akĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ njikaraga satellite ĩrĩa niĩ itũĩ ĩha. Nake mwanake ũcio rĩ, ndamenyete atĩ Nyambura nĩ kũrũrĩte. Tondũ korwo nĩ amenyete rĩ, hihi nĩ angĩamũkinyakinyĩrire amũrie ũikaragĩra ha, ũikaraga atĩa. Rĩu mwanake ndamenyete. Rĩu mwanake ũcio gũcoka kuonana na mwanake wakwa rĩ, nĩguo amũheire, rĩu amũheire ũhoro ũcio. Rĩu mwanake wakwa akĩmwĩra, ũi narĩ okorwo nĩ wamenyete nĩ kũrũri rĩ, ũkĩmũhũngahũnge, ũkĩmenye agĩkwĩre kũrĩa aikaraga. Rĩu ũhoro ũcio wakinyire hau. Orire hĩndĩ ĩyo mami aikaraga haha Kĩhingo, Kĩhingo Estate. Kũu nĩkuo marutaga wĩra. Akĩũra hĩndĩ ĩyo. Na niĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ Kĩnangũbũ, itũra rĩtagwo kwa Haraka. Na kũu kwa Haraka nĩ mokaga gũcera mahinga thukuru. Koguo ona Mary Nyambura ũcio kũu kwa Haraka nĩ oĩkaine, kũrĩ andũ mamũĩ. Ndatwĩrangia kana ndũria rĩ, ngĩrwo anga ĩhĩ anga nĩ maronekete na mwanake anga wamũhikĩtie ndiũĩ kana nĩ na kũrĩa Gaciĩ kana kũ, kũndũ itahotire kũmenya wega exactly nĩ kũ. Rĩu rĩrĩa twaikarire mũno tũkĩona mwaka nĩ wathira, mĩaka ĩrĩ nĩ yathira, mĩaka 3 nĩ yathira, it was, I think it was a bit too late rĩu kũmenya kana gũ trace mĩthiĩre yake kuma hau. Niĩ tondũ nĩ wanyona rĩ, mũirĩtu ũcio, okay, ciana nĩ iciaragwo no he mwana ũthiaga akahana mũciari ũmwe, either nĩ ithe kana nĩ nyina. Mũirĩtu ũcio nĩ mwerũ hanini hani, no nĩ niĩ ahana niĩ. Mũirĩtu ũcio wakwa nĩ akoragwo ena growth ya kĩni, tondũ nĩ kĩahanaga ta kĩngĩkũra kĩni kĩa mwena wa igũrũ gĩikũrũke ta kĩngĩhumbĩra magego hĩndĩ ĩyo agĩthiĩ. Ona nĩ ndakoretwo ndamũtwara Kenyatta nĩgetha arorwo, amenywo nĩ kĩĩ, no ndakoretwo athondekwo tondũ nginya kandi ĩyo ya Kenyatta anjĩrire, mami, kandi ĩno rĩ, nĩ ngũthiĩ nayo, mũndũ ũrĩa ũnyandĩkĩte wĩra rĩ, nĩ ekũndeithĩrĩria ona nĩ marĩhi kana kũndwara. Rĩu we mami rĩ, tiga kũmaka. Na agĩkua nginya kandi ĩyo na agĩthiĩ nayo. Nĩ mwarĩ na ngarari oro ciothe na mwana ũyũ wanyu? Aca, tũtiahĩtanĩtie, na nyonaga hihi hihi ta kũrĩa athire, hihi ta athire kũnene, kana hihi ndingĩmenya, tondũ ti mũndũ twahĩtanĩtie nĩgetha ndĩkiuge nĩ arĩ mũrakaru agĩthiĩ. Ĩĩ, tondũ ndirikanaga ndagĩka ya mũthia agĩũka, nĩ okire ona akĩndehera thaa ya rũthingo na akĩndehera dress, akĩnjĩra, mami, nĩ ndakũrehera nguo wĩkĩre. Ngĩmwĩra nĩ thengiũ. Agĩthiĩ. Twarĩ ndũgũ mũno, hatirĩ handũ twahĩtanĩtie. He mwanake ndaiguĩte Mũmbaruhia moyanire nake, hihi ngwĩciria nĩ agĩthire akĩhika kũu kwao kana kũu gwake eta mũtumia wake. No thutha mũtheri, tondũ niĩ ngĩndiraga na ũhoro wa security na insecurity, tugaga any information o yothe rĩ, ndendaga kũiginwo. Kĩndũ ta mĩaka 5 mĩthiru, he mwanake wa kũu Kĩnangũbũ twacemanirie nake, akĩnjĩra ndĩracemanirie na sister yaku Kawangware Nyambura, kwanja amũgwĩtire na rĩtwa, ndĩracemanirie na sister yaku Kawangware. Ũngĩtara mĩaka ĩyo yothe kuma rĩrĩa sister ũcio wakwa orire rĩ, nĩ mĩaka mĩingĩ. That's like now about 15 years ago kuma rĩrĩa mwanake ũcio anjĩrire ũguo. Ndiamwĩtĩkirie mũno, no nĩ ndeyũririe kĩũria, ngĩyũria atĩrĩrĩ, how comes mwanake ũcio etagwo Mũruga, nĩ twariganĩtie mũgũnda kũu Kĩnangũbũ kwao. Ndeyũririe atĩrĩrĩ, how comes Mũruga aririkana kĩrĩa mũirĩtu ũcio witũ na amũgweta nginya rĩtwa? So how there also kĩrĩa nĩ hanjĩkire question mark, tondũ Nyambura no okorwo hihi rĩngĩ ahikĩte, yes, kana rĩngĩ akoragwo haha Kawangware, kana rĩngĩ e Nairobi ĩno, kana athire kũndũ kũngĩ, tondũ bũrũri ũyũ nĩ mũnene. Ndieciririe ũhoro wa kĩrĩa wa kũhũra riboti ĩyo gwa borithi. Mũtumia ũyũ nĩ arathingata andũ na mũno ciana kumbũraga kũrĩa maikaraga kana marutagĩra wĩra nĩguo kũnina nganja cia nĩkũ marĩ kũrĩ andũ arĩa mamakuhĩrĩirie na arĩa mendaga gũkuhĩrĩrio nĩo nginya ngoro-inĩ ciao. Ciana citũ, nĩ ndamũthaitha, anake na airĩtu, harĩa hothe mũngĩ o mũndũ angĩkorwo arĩ, ndamũthaitha, ndamũturĩria maru ma ngoro kũringana na ũrĩa kĩeha kĩrĩa ngoragwo nakĩo. Nĩ njũĩ aciari arĩa angĩ makoragwo mahuana o ta niĩ, kana angĩ hihi ona niĩ here nginya kũngĩra, tondũ niĩ ndĩna mũrimũ wa pressure, na nĩ kũrĩ hihi mũciari ũngĩ we anyitirwo nginya akĩnyitwo nĩ cukari, pressure. Ũi, ndamũthaitha, ciana citũ, ndamũthaitha, ndamũthaitha, ndamũturĩria maru ma ngoro, cokai mũciĩ kũrĩ aciari nĩgetha aciari tũtikae gũkua nĩ kĩeha. Ũhoro wa mũndũ gũthiĩ atugĩte kũu nĩgwa ũrakĩra mũciari waku kanyũmba ka mũrimũ aikarage thĩiniĩ. Tafadhali, mũndũ onona wĩra, kana nĩ bũrũri ũyũ kana nĩ nja wa bũrũri, ithuĩ aciari tũkenaga mũno rĩrĩa ciana citũ me wĩra. Na ũkamenya atĩ mwana wakwa onake nĩ ekũhota kwĩrũgamĩrĩra na onake andũgamĩrĩre ndĩ mũciari. Tafadhali mũkaugaga kũrĩa mũndũ onete wĩra na agathiĩ na mũgacokagia maitho na thutha na mũkahũra thimũ ona kana mũkandĩka marũa. Niĩ ndĩciragia atĩrĩrĩ, ĩna meciria makwa, hihi no okorwo nĩ ahikĩire Mwambarui ũcio na magĩthiĩ ta kwao ta Kakamega kana Bungoma whichever, rĩngĩ athiĩ aikaikara-rĩ, akĩgĩa na guoya rĩngĩ wa gũcoka mũciĩ kana gũka kwĩ mami. Haya rĩngĩ-rĩ, gũthiĩ gwake-rĩ, rĩngĩ nĩ ũndũ wa mami rĩngĩ tondũ nĩ akoragwo na mathĩna maingĩ na mĩtangĩko mĩingĩ-rĩ, no aremwo rĩngĩ nĩ gũcoka, tondũ rĩngĩ okay like for example, rĩu mũirĩtu no athiĩ agĩe nda, eyũrie atĩrĩrĩ, tondũ mami ena thĩna-rĩ, ndacoka ningĩ kwĩ mami ndĩna nda ĩno kana ndĩna mwana ũyũ ndamũtwarĩra thĩna, rĩngĩ nĩ ũndũ wa guoya ta ũcio. Bamĩrĩ ĩno nĩ ĩrakaĩra Mary Nyambura acoke na mũciĩ ĩgĩe na thayũ wa ngoro na meciria. Mary Nyambura, nĩ ndagũthaitha, nĩ niĩ mami wanyu, ndũraga na maithori, ndũraga ndĩraga, harĩa hothe ũrĩ, ndagũthaitha, ũka ũmenyithie harĩa ũrĩ, ona ngorwo nĩ kũhika wahikire, ndigũkũruta kũrĩa wahikire, tondũ nĩ njũĩ we mũciari kũna, no ndagũthaitha, ũka mũciĩ, njikaraga Kĩbĩcĩkũ, haha sekondarĩ-inĩ, kwa mũthuri wetagwo Kang'ethe. Ndagũthaitha Mary Nyambura, niĩ nĩ ndakũrire, ona ndikoragwo na hinya, na nĩ ndarwarire mũrimũ wa pressure, nĩ ũndũ wa gũgwĩciria. Ndagũthaitha Mary Nyambura, ũka nĩ ndagũthaitha nĩ niĩ mamiguo, nĩ ndagũthaitha ũka. Ĩ. Niĩ no nyende kũhoya Nyambura, Nyambura witũ, ndakũhoya na ndagũthaitha, o harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, kana ona okorwo wĩ nja na nĩ ũranyona na kana nĩ ũranjigua harĩa ũrĩ, tũmenyithie harĩa ũrĩ, tũrenda tu kũmenya na nĩ tũkwendete. Onakorwo harĩ ũndũ wakũrakaririe hihi rĩngĩ ũkiuma mũciĩ, no tũhoe ũtũrekere, kana harĩ okorwo harĩ mũndũ wakũhĩtĩirie, ũmũrekere ũcoke mũciĩ tũtuĩke kĩndũ kĩmwe. Mary Nyambura, mami wanyu no kĩeha na kĩgirĩko kĩa wathire kũ? Andũ arĩa mũciaranĩirwo nao no kĩeha na kwenda kũmenya ũtũraga kũ? Mary Nyambura, cokerera andũ anyu nĩ marenda kũmenya wathire kũ? Njĩtagwo Simon Kibe.